Rara gotire no mwa Kenya vera maragia na meu ta Judas atende wadigire nani mukera icio kuma nyinyi wakwa tewe mwega Jesu lewo mothe na rucio kinya tene dire na ndoige kiuga ciama nene ukariga ethurio kamahonokia anake na airetuwe mukera icio kuma nyinyi wakwa wega Jesu kiambara lewo mothe na rucio ginya tene ditina dionene mwenie gatigira Ngai wa roho wakeire niguo ananyitĩte guoko-inĩ mukera icio kuma nyinyi wakwa wega Jesu lewo mothe na rucio tene dire na ndoige kiuga ciama nene ukariga ethurio kamahonokia anake na airetuwe mukera icio kuma nyinyi wakwa wega Jesu ndimwe tene kwari muthamaki amakaga Babironi niwe wataithire Isiraeli matũre mekombo bũrũri ũcio na inyuĩ ndanaga imũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania gũkagĩa na ũrĩ mũtikanatahwo nĩ gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo tondũ nĩmareire indo irĩ thau nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kwĩhia mathani make na inyuĩ ndanaga imũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania gũkagĩa na ũrĩ mũtikanatahwo ĩniĩ na inyuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ wanagĩa andũ makũrehe ng'aragu magatũma ririkane Misiri
gutire ngai ũngĩ tawe gutire ngai ũngĩ tawe gutire ngai ũngĩ tawe gutire na gutire ngai ũngĩ tawe gutire ngai ũngĩ tawe gutire ngai ũngĩ tawe gutire na gũtikagĩa ende mũcaretie gacera nganyũrũrũka gũtirĩ na gũtikagĩa. Mwathani arogocwo, Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũtĩĩa mũno na twagũcokeria ngatho nĩ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha tũkũthathaiye na tũgũkumie. Ũkwenda gũgũthaitha wĩtĩkĩre Roho Mũtheru aikaranie hamwe na ithuĩ na nĩgetha ithuothe tũnganĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru. Ngai twĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku na twĩgwatĩre kũtheremio ona makĩria ma maũndũ mothe kũiyũrĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi waku. Tũtungate rĩu thĩinĩ wa ibada ĩno na Roho waku Mũtheru aikaranie na ithuĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Tũkwambĩrĩria service itũ mũthenya ũmũthĩ tũina rwĩmbo namba 4 tũtongoretio nĩ kwaya. Nĩtwendaga harĩa hahoyagĩrwo Ngai tondũ tũkĩhoya nĩtũĩ arĩho. Kwaya. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩnjĩhĩtie o igũrũ ona kũrĩ we, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro theru na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka.
ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩre tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno ithuothe twĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩre mũndũ maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, twĩhĩtie maathani maku matheru. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka ĩndĩ ĩno na mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matagathira ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, Ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ Mũkũri witũ. Haleluya, twakũhotha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathime rĩu. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina The Night, rwĩmbo namba 208, rekei tũtongorio nĩ kwaya. Amen.
wega mũno umĩte kwa baba matu-inĩ. Tuikare tuthomerwo ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria. Ndũmĩrĩri ya Mwathi. Kanitha mũrĩega. Ithomo rĩa ũmũthĩ tũkũrĩona kuma Jona 1, that is John chapter 1. Haya, na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo James Ng'ang'a wa Kamau. Na nĩ tũgũthoma atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yakinyĩire harĩ Jona mũrũ wa Amitai, akĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Nineve, itũũra rĩrĩ inene, wanĩrĩre ũkĩrĩgũthũkagĩra, amu ũũru wa ene rĩo wambatĩte ũgakinya o harĩ niĩ. Nake Jona no gũkĩra okĩrire athiĩ akorĩre Tarishishi nĩguo oime ũthiũ-inĩ wa Jehova. Agĩgĩikũrũka Jopa, agĩkorerera marikabu yathiaga Tarishishi. Agĩũka o akĩrĩha ta ũrĩa ene yo marĩhagia, agĩkĩmĩingĩra nĩgetha atwarane nao Tarishishi nĩguo oime ũthiũ-inĩ wa Jehova. No rĩrĩ, Jehova akĩhurutithania rũhuho rũnene iria-inĩ, gũgĩkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kũu iria-inĩ, marikabu ĩyo ĩgĩtigaria hanini ĩtharũke. No hĩndĩ o ĩyo atwari ayo makĩmaka, magĩkaĩra o mũndũ ngai yake, magĩcoka magĩikia indo iria ciarĩ thĩinĩ wa marikabu iria-inĩ nĩgetha ĩhũthĩrwo. No Jona nĩ ikũrũkĩte agatonya kũu marikabu-inĩ o thĩinĩ, agĩkorwo akomete na akagonia toro. Tondũ ũcio mũnene wa marikabu agĩthiĩ harĩ we, akĩmũũria atĩrĩ, ũreka atĩa we tondũ ũrĩ o toro? Ndũkĩre ũkaĩre Ngai waku, no gũkorwo Ngai nĩ egũtwĩhũgũrĩra tũtige gũgĩthira.
magĩitĩka kwĩrangana o mũndũ na ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, ũkai tũcuke mĩtĩ nĩguo tũmenye ũrĩa ũtũmĩte ũũru ũyũ tũkinyĩre. Magĩgĩcuka mĩtĩ, mũtĩ ũkĩgwĩra Jona. Hĩndĩ o ĩyo magĩkĩmwĩra atĩrĩ, tatwĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ we ũtũmĩte ũũru ũyũ ũtũkinyĩre? Wee-rĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ningĩ umĩte kũ? Kwanyu nakuo nĩ kũ? Na ũkĩrĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ? Nake akĩmeera atĩrĩ, niĩ ndĩ Mũhibirania na ndĩ mwĩtigĩri Jehova Ngai wa igũrũ, ũrĩa wombire iria rĩrĩ inene ona thĩ kũrĩa kũniaru. Hĩndĩ ĩyo andũ acio magĩkĩmaka o kũmaka, makĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo wĩkĩte? Nĩ amu-rĩ, andũ acio nĩmamenyete atĩ nĩ kũũra orĩte akoima ũthiũ-inĩ wa Jehova, nĩ tondũ we nĩamerĩte. Magĩcooka makĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha tũhoorererwo nĩ iria? Amu iria no rĩakĩragĩrĩria kũhurutithanio o mũno mũno. Nake akĩmeera atĩrĩ, njoai mũnjikie iria-inĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩmũkũhoorererwo nĩ iria. Amu nĩnjũũĩ nĩ ũndũ wakwa ũtũmĩte kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩnene ũũ kĩmũkore. No nyingĩ andũ acio magĩcooka o kũguucagia marikabu na hinya nĩgetha mamĩcokie rũtere-inĩ, na makĩremwo, tondũ iria nĩ rĩakĩragĩrĩria kũhurutithanio o mũno mũno rĩkĩmagiria. Tondũ ũcio magĩgĩkaĩra Jehova makiuga atĩrĩ, twagũthaitha Jehova, twagũthaitha, nĩtũtige kũniinwo nĩ ũndũ wa muoyo wa mũndũ ũyũ. Tiga gũtũcokereria thakame yake ta arĩ ya ũrĩa ũtehĩtie. Amu we Jehova nĩwe wĩkĩte o ta ũrĩa wĩyendeire. Magĩcooka magĩkĩoya Jona, makĩmũikia iria-inĩ, namo maaĩ ma iria magĩtiga kwĩnyugutania. Hĩndĩ ĩyo andũ acio magĩtigĩra Jehova o mũno, magĩkĩrutĩra Jehova igongona na makĩhĩta mĩĩhĩtwa. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you so much. God bless you. Thank you. That was good. Choir, mweke ũndũ mwega mũgoce Mwathani na rwĩmbo. Yakikulemea mwachie Yesu atawale maisha yako. Yakikulemea mwachie Yesu atawale ndoa yako. Ikikulemea mwachie Yesu atawale ndoa yako. Ikikulemea mwachie Yesu Nyurefu wanyu ugenge kwe murata wake otuko na mwere murata wakwane na mugeni jawanera migate tato tuwa kwa direino ige mohe na gya mwere tiga kodanga tore toro na twana twakwa ihota gokera ngorutere kumwera onaga gokera tondone murata
na mwĩre mũrata wakwa ndĩ na mũgeni njohorera mĩgate tatũ tugwa kwa ndirĩ irio ingĩmũhe nake amwĩre tiga kũndanga tũrĩ toro na twana twakwa ihota gũkĩra ngũrutĩre mũndũ wothe ũrĩa ũhoyaga mama nĩaheagwo na ũrĩa mathaga nĩonaga Yureko wanyu ũngĩthiĩ kwĩ mũrata wake ũtukũ na mwĩre mũrata wakwa ndĩ na mũgeni njohorera mĩgate tatũ tugwa kwa ndirĩ irio ingĩmũhe nake amwĩre tiga kũndanga tũrĩ toro na twana twakwa ihota gũkĩra ngũrutĩre nĩũrĩkũ wanyu kĩhoere mũgate amũhe ihiga kĩũngũyũ amũhe nyamũ ya thĩ nĩũrĩkũ wanyu ũngĩthiĩ kwĩ mũrata wake ũtukũ na mwĩre mũrata wakwa ndĩ na mũgeni njohorera mĩgate tatũ tugwa kwa ndirĩ irio ingĩmũhe nake amwĩre tiga kũndanga tũrĩ toro na twana twakwa ihota gũkĩra ngũrutĩre mũrate ona ũrĩa ũrũrwo nĩ mũĩ gũthura wega iheo cia kũhe ciana cianyu nĩũrĩkũ wanyu ũngĩthiĩ kwĩ mũrata wake ũtukũ na mwĩre mũrata wakwa ndĩ na mũgeni njohorera mĩgate tatũ tugwa kwa ndirĩ irio ingĩmũhe nake amwĩre tiga kũndanga tũrĩ toro na twana twakwa ihota gũkĩra ngũrutĩre nĩũrĩkũ wanyu ũngĩthiĩ kwĩ mũrata wake ũtukũ na mwĩre mũrata wakwa ndĩ na mũgeni njohorera mĩgate tatũ tugwa kwa ndirĩ irio ingĩmũhe nake amwĩre tiga kũndanga tũrĩ toro na twana twakwa ihota gũkĩra ngũrutĩre That was nice. Rũhĩ rwega kwaya magĩikara thĩ. Thank you for the beautiful presentation. Thank you. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Mungu awabariki na awatendee mema. Let us appreciate our choir. Tumahũre rũhĩ rwega. Ngucia nĩ yongererwo yuma thĩ. Thank you. Thank you. God bless you. Kei tũrũgame. Wĩtĩkio wakwa wĩikaire. Eni wĩtĩkia mũtũra muoyo nĩ ũrĩa wangwĩrĩire na ngaura rĩngĩ kana wĩtĩkio gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu nĩ niĩ
tũgwete mũtharaba, reke itumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio watũmwo twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo mũirĩtu etagwo Mariam, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha. Wĩ mũnogu na nĩ ũthĩnĩkĩte, menyithia Jesũ mathĩna maku, nĩ mũrata mwĩtĩkie, gũtirĩ na ũrata ũngĩ take, menyithia Jesũ, menyithia Jesũ, menyithia Jesũ, mathĩna maku, nĩ mũrata mwĩtĩkie, gũtirĩ na ũrata ũngĩ take. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima aathani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Ti therũ twĩna mũrata ũtahana Mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa ũtatũ, rekei tũhoe. Ngai, we wĩ hinya wa andũ arĩa othe makwĩhokete, ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya maitũ, na tondũ wa ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya, tũtingĩhota gwĩka ũndũ mwega ona ũrĩkũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe ũteithio wa wega waku, nĩgetha tũkĩrũmĩrĩra maathani maku, tũgũkenagie na maũndũ marĩa tũciragĩra na marĩa twĩkaga, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Tũhoe twĩ hamwe. Ngai, we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũgĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe. Tũhoe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩetha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe,
maria maremaga mundu turugame worship team ni Ngai witu no ahote nä ngå rä ithe wa hoya korwo tayari nä å gå tå hoera intercessory ithe wa hoya nä å gå tå hoera intercessory worship team må gä å ka Ngai witå no ahote gwä ka maå ndå mothe marä a maremaga må ndå ti therå nä amahota å kä ra rä u wä tware å kä ra rä u å kä ra rä u wä tware oya kä mbarä wä tware wetereire mä aka mä ingä Ngai witå akå rathime mwä hoko waku å gathä nawe å karigwo å gwä ka atä å kä ra rä u å kä ra we å kä ra rä u wä tware oya kä mbarä wä tware Hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na ũtheri na arĩa maragia na tũnua nĩkĩo gĩkeno kĩagaga na nĩ wanjĩkire wega nyonia ma nĩ wega makĩria wega waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mao athuri metagwo itugĩ matire maũndũ anake metagwo njamba nĩndũ waũ airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia ma aingĩ moigaga nĩ agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩo airwo nĩ Ngai makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nĩ rwĩmbo rwainirwo Paulo na Sila marĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka nĩ rwĩmbo rwainirwo Paulo na Sila marĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka ũkaitwo moinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ ndarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya ũkaitwo moinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ ndarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya rĩmbo nĩ kĩhoti na wega ũtarĩ na itherũ na rũkĩringa ciama rĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩrĩina wega ũtarĩ na itherũ na rũkĩringa ciama ũkaitwo moinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ ndarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya hinya ũkaitwo moinĩre
mothe marogera Tumia togatiga Togatiga mothe Torogera Jesu Hallelujah Jesu torogera Jesu Tugane motheru tugane motheru tugane motheru tugane motheru Toke mwabararie toke mwabararie toke mwabararie toke mwabararie Tugane ataga tugane ataga tugane ataga tugane ataga Tumia togatiga Togatiga mothe torogera Jesu Tumia togatiga Taude manene Togatiga mothe torogera Jesu Torogera Jesu torogera Jesu torogera Jesu torogera Jesu Tugane motheru tugane motheru tugane motheru tugane motheru Toke mwabararie toke mwabararie toke mwabararie toke mwabararie Tomoina merere tomoina merere tomoina merere tomoina merere Tugane monana tugane monene tugane monene tugane monene Nake mugatiga Taude manene Togatiga mothe torogera Jesu Tu magatiga Taude manene Magatiga mothe marogera Jesu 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 Maigane motheru magane motheru magane motheru magane motheru Owa milele Mungu wa baraka ni nani milele milele Mungu wa baraka ni Yesu Owa milele Mungu wa baraka ni nani milele Mungu wa baraka ni Yesu Anafanya nini maisha yako azungukia maisha ya Anafanya nini maisha yako azungukia maisha ya Anafanya nini maisha yako azungukia maisha ya Yawe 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 anaweza Yawe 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 tumbu Yawe Yawe Milele Mungu wa ushindi ni nani milele milele Mungu wa ushindi ni Yesu Owa milele Mungu wa ushindi ni nani milele Mungu wa ushindi ni Yesu Anafanya nini maisha yako azungukia maisha ya Anafanya nini maisha yako azungukia maisha ya Anafanya nini maisha yetu azungukia maisha ya Yawe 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 anaweza Yawe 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 tumwishie Yawe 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 abariki Yawe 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 Wewe
Igwokera Ngai rũcinĩ rũrũ Ngai mũigua. Tondũ nĩ Ngai Ngai akũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai atũiguĩre tha mũthamaki. Rehia ithe witũ wa igũrũ ona watuona kuma o gũciarwo hau tũkinyĩte nĩ tha ciaku, nĩũndũ nĩ tũkwĩhagia tũkĩmenyaga na tũtekũmenya, tũkĩaria, tũkĩona, tũkĩigua na tũkegĩrĩra marakara maku Ngai. Nĩkĩo tuoka tũnyihĩte rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twagũthaitha ũtũiguĩre tha, nĩgetha ũgĩcera nyũmba-inĩ ici ingĩ ciĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, kĩgongona gĩkĩ kĩa mũkũi onakĩo ndũgakĩhĩtũke nĩ ũndũ wa wĩhia witũ. Tũrekere mũno Mwathani, tũiguĩre tha, tũhe wega waku wa igũrũ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ kuma rũcinĩ rĩrĩa ũtũheire mĩhũmũ ya muoyo, watwĩtĩkĩria tuoe kĩbarĩ nĩgetha twĩtware, amwe moima na moritũ ma mwĩrĩ, amwe moima na moritũ ma meciria, amwe moima na gũtangĩka nĩ ũndũ wa maũndũ mahĩtũkanĩte namo, no ithuĩ gakundi gaka kanini watuonera mweke nĩgetha tũke tũgũcokerie ngatho, tũke tũgũthathaiye na tũgũthaithe, tũke tũkũrĩrĩre na tũkwĩre marĩa matũrigicĩirie, nĩ ũndũ nĩ maingĩ o maingĩ ma. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio nĩ gũtũhe mũthenya mwerũ, mweri mũgwanja, mweri wa ĩtandatũ. Amwe marĩ na matanya magũkinyia mweri wa ĩtandatũ na matinawona, angĩ nĩ mawonete na rĩu matirĩ ho. Nĩkĩo ithuĩ twĩna kĩhoto gĩa gũkwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩ ũndũ nĩ ũtũkinyanĩirie na ũgatũma tũwone. Ona thengio nĩ ũndũ wa gũtũrehe kĩgongona-inĩ, ĩtĩkĩra ũigue gũthaithana gwitũ. Twagũkaĩra, twakũrĩrĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, marĩa mahutĩtie mũno mĩciĩ itũ, kũrĩ ciana citũ, ciana cia ciana citũ,
uria wandikite ati ni gugoka andu me mbugimatu matakaiguaga matakeragwo ona merwo matiguthikiriria ona merwo matigukua uhoro ucio kahana tari irebe rikuhurwo no ritiri na kindu rikuruta ona ngoro kwina mugambo. Mwathani mwega na mutugi twaguthaitha utuiguire tha matura-ini kwina kiriro ni undu wa maundu marathie magikekaga mamwe ni uria uhoro ucio wa unyui wa njohi ukiririirie itura-ini riri na matura maria mangi na gukoneka tari o njira o iria ingituma ati kugie na thayu o riria Jeremia oigire ati korwo utakwina thayu na gutiri. Mwathani tuiguire tha tondu nowe ungihota kuhagurania maundu macio no hande igongona ingi njega i muoyo tiga icio cia gikuo tondu ni gituneneheire muno Mwathani. Riria twakuraga tuonaga aria megututiga ni aria akuru maninite maciara maninite wira makinyite uhoro wa guikara thi na gweterera gutugwo na gutungatwo. Riu muvira ni ugarurukanite Jehova ati ciana nicio turathika ni maithori manene na maingi. Mwathani rora kiriro gitu tuiguire tha utuhorererie uhoro uyu ututhengerie uhoro ucio wa njohi wa kunina ruriri ututhengerie uhoro wa ndawa cia kulevya wa kunina ruriri. Mwathani twahoya iria ciambararite ciothe Mwathani ta uria waritie thiini wa Zakaria Mwathani ciokite cia kunina no ugicoka ugitumana ukiuga irengwo nigetha kugie na thayu. Thayu ucio niguo twagwitia itura riri na matura maria mangi. Thayu ucio niguo twagwitia Ngai Baba thiini wa micii itu tondu gutiri na thayu. Waganu ni muingi nginya uici Ngai ithe witu wa iguru rora kiunuhu kunuha kwananga ciugo iria ciiritwo ni Mwathani ti muici okaga kuiya kuraga na kuhuruja. Tuhoroherie ndeto ici Mwathani ina ruo. Twagucokeria ngatho ni undu riu au tukinyite tiga ni guoko gwaku Jehova na tha ciaku tutingiriho tungiri guthira no ni ugite ati ni ututigiirie tutigi tunini twa guguthaithaga na gukuririra itikira kuigua kiriro giki na guthaithana guku. Twagikuhoya ni undu wa bururi witu aria tukinyite ni tucoketie ngatho ni kirathimo kia mbura ona kimera turona kina riri tukona ati mahiu matikuhuta ona ithuĩ ta andu tutikuhuta ni turi na kirigiriro na mwihoko ati ni ugutukiria turinge murimo uria wa rũĩ rũrũ. Twagigucokeria ngatho ni hau tukinyite bururi wina thayu kwina kiriro hau na haria hangi ni undu wa bajeti uria ikarite mihuko-ini gutire na kindu economy ni nditu ni thuku. Mwathani niwe wina indo ciothe tondu ikumbi riaku ritire mboca Baba. Mwathani turirikane ta bururi wa Kenya nigetha utwike maundu ma tha na ma utugi na nikio turacokia ngatho ni undu wa hau tukinyite tutire turahuta na twina kirigiriro ati ona riu ni undu wa tha ciaku no tukugetha. Thengio Mwathani ni undu ni utugi waku na tha ciaku nyingi. Tugakuhoya ni undu wa muthamaki na aria othe meri-ini wa wira waku aria uhete nigetha matongorie na matirire bururi uyu. Mwathani umahande mbeu njeru iria irirukaga o rucini o hwaini ya roho waku mutheru. Waritie kiugo ati nyeki ni umaga na ikahoha na uhoro ucio ugathira no aria wihandeire roho waku mutheru matihotagwo mariumbukaga ta nderi na matinoge. Twaguthaitha ututhondekere andu aya turona ta mahotetwo. Twaguthaitha utwarahurire ndundu njeru
ĩrĩa gwĩciria ũhoro wa rũciũ na oke, nĩgetha ĩthondeke maũndũ macoke kwagĩrĩra. Kũrĩa makĩũrĩte njĩra, angĩkorwo nĩ ithuĩ tũtũmĩte tũrekere Mwathani, angĩkorwo nĩ ũremi witũ Mwathani tũrekere, angĩkorwo nĩo morĩte njĩra mathondeke ũndũ ũngĩ mwerũ, nĩgetha matungate ta kwenda gwaku. Nĩtũrathimĩre thirikari, atongoria ayo, mũthamaki, arĩa me rungu rwake, nĩgetha meke o ta ũrĩa wendo waku ũtariĩ, nĩgetha bũrũri ũgĩe na thayũ. Twahoya nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru, ihinda rĩrĩ rĩu tũrĩ rĩhana narĩo tarĩ na kĩhuhũkanio, na ũratũririkania na kiugo gĩaku atĩ Jona atũmĩtwo nĩgetha athiĩ kũrĩa andũ merire. Na rĩu ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo twetereire nĩgetha ũtwarĩrie, ũtũkinyĩrie wega waku. Tondũ rĩrĩa Jona amenyire nĩ mahĩtia make matũmĩte kũgĩe na gĩthĩna iria-inĩ, nĩwe wetuĩrĩire cira na akiuga aikio iria-inĩ. Mwathani, twagũthaitha ongorwo nĩ wĩhia witũ, ndũkareke tũre, ndũkareke thĩ ĩhe, ndũkareke Kenya ĩhĩtane, tũrekere Mwathani, nĩgetha ũtũhumbe thayũ waku. Kĩgongona gĩaku gĩtũre kĩrirũkaga, na twĩna ngatho tondũ twĩna ũhuru wa gũka na kuuga ũguo rĩu tũroiga, tondũ tiga nĩwe tũtingĩraina. Tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra waku wothe ũrĩa wĩ mbere itũ, tũkĩririkana mũcatha tũikarĩte tũkĩhoyaga. Ona rĩu no gũkinyia ihinda tondũ itua nĩ rĩaku, mũthenya nĩ waku, na ũtarũgamĩte gũtirĩ ũngĩhota gũkinyũkia. Gĩtũteithie nĩgetha tũkinyũkanĩrie nawe. Musa oigire ndangiuma hau na ndangĩoya kĩrĩndĩ kĩu ũtarĩ hamwe nake. Noguo tũragũthaitha kanitha ũyũ wa Mũkũi, maũndũ marĩa me mbere itũ, na ũhoro wa gũcenjia rũgiri, macio mothe me guoko-inĩ gwaku. Tũtiihota ũtarĩ ho, tũtiihota ũtatũtongoretie, tũtiihota ũtathamakĩte. Ũka Mwathani. Rĩu arĩa maikarĩire itĩ nĩ ũndũ wa gũtongoria maũndũ macio, mahũthĩre ta indo ciaku cia wĩra, igũrũ rĩa ndungata yaku Grace, o harĩa arĩ ihinda rĩrĩ erũtha, ũmwĩka maũndũ ma tha na ma ũtugi hamwe na nyũmba yake. Na rĩrĩa rĩothe egũikarĩra gĩtĩ agĩtungata na agĩtongoria, ũmũheage wega waku mũingĩ wa igũrũ, ona hinya mwerũ o rũciinĩ o hwaĩ-inĩ. Gĩikaro gĩake ũkĩrathime, mekũraya na megũkuhĩ, ũmakinyagĩrie wega waku. Twĩna ndungata ingĩ, evangelist na nyũmba yake na mwendwa wake mũtungatĩri, maheaga wega waku mũingĩ rĩrĩa mekumagara na magĩcoka. Ona rĩrĩa megũtũtungata tũkonaga hinya waku na wega waku mũingĩ ũmahumbĩte. Twakũhoya nĩ ũndũ wa marĩrinda, twakũhoya nĩ ũndũ wa athuri a kanitha, twakũhoya nĩ ũndũ wa Kristiano. Ũtũhumbe wega waku mũingĩ na hinya mwerũ ihinda o ihinda. Maũndũ marĩa tũcũthĩrĩirie na marĩa tũtanyĩte, Ngai ũtũme makinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. We ũtũũre ũgocagwo na ithuĩ tuonage kĩrathimo. Kwĩna ũhoro ũcio wa mission ĩgũkorwo ĩkuo mweri ũyũ wothe, o harĩa Mwathani ũkenda ĩrĩkĩre, tweiga moko-inĩ maku na wĩtĩre aingĩ nĩgetha moke rũũru-inĩ rwaku, nĩ ũndũ ũroiga magetha nĩ maingĩ no agethi gũtirĩ. Gĩũke Mwathani, nĩ ũndũ andũ nĩ aingĩ no akũtũma moke rũũru-inĩ rwaku nĩ anyinyi. Mwĩtĩre Mwathani ũmarehe nĩgetha marĩrĩrie kiugo gĩaku magũtungate. Na arĩa marĩkoragwo Ngai, mahingũrage ngoro ciao na meciria mao na matũ mao ma ngoro na ma mwĩrĩ, nĩgetha makaigua wendo waku. Nĩtwakĩhoya na twenyihia, tũgũthaitha atĩ ũtwĩke maũndũ ma tha na ma ũtugi. Na rĩu ndungata yaku ũmĩrehete gĩikaro gĩkĩ Ndandacera, nĩgetha oke atwarĩrie mũtungate ta ũrĩa ũkuona nĩguo kwagĩrĩire, nĩgetha atũkinyĩrie wendo waku na ndũmĩrĩri yaku. Rĩu kĩgongona gĩkĩ twakĩamũra na twagĩtheria, ũgũkĩte na ũritũ ainũke na thayũ, ũgũkĩte na thĩna ũmũninĩre thĩna, ũgũkĩte na maithori ũmũgirie maithori,
ũgũkĩte na gĩkeno ũmuongerere gĩkeno maita merĩ. Twĩke wega Ngai nĩ twagũthaitha ma. Twenyihia na tweneana harĩ we tũgĩgĩthiĩ na mbere tungata mũtongoria nĩgetha tũkinye harĩa we ũkwenda. Maya na marĩa tũtanakũhea Mwathani tondũ nĩ ũmoĩ ũtũheanĩrie. Tũkĩririkana mathukuru marĩa mena mathĩna maingĩ mũno. Mwathani tonya kuo nĩgetha ũhorerie kĩhuhũkanio kĩu gĩkuo, rũhuho rũu ruothe ta rũu rwakorete andũ acio marĩ na Jona iria-inĩ. Nĩkĩo gĩtũkorete bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na mathukuru makagĩa na thĩna. Ũhoro wa mĩaki na maũndũ mangĩ moru. Mwathani tũhorererie kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩgetha kũgĩe na thayũ. Arutani mone wĩra wa kũruta, ciana cione gĩa gũthoma na kũigua na gũtaũkwo. Twagũthaitha twĩnyihĩtie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo ũcio Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke, ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha. Mũtheru Krisisto. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, ũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Ngumo na ũgooci icokere Mwathani. Mwathani arogocwo. Mũrĩega rũcinĩ. Jesũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ ũrĩa maũndũ mothe. Tũinaga tũkauga Jehova Mwathani kuuma o kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩ ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Noguo nĩguo Ngai witũ ekĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmwambararia na kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Rĩu no korwo ndũrĩ ũrageithia ũcio mũrigaini, mũgeithie ũmũrie nĩ jambo nĩ gani, wiki yaku ĩrahanaga atĩa, ũkĩmũrie kana we nĩ mũrathime. Mũrore mũgeithie, no mwĩre Jesũ nĩ akwendete na ena mĩbango mĩega igũrũ rĩaku. So nĩ tũkũgatha Ngai mũno. Ĩni nĩ wega kũmenya ũcio mũrigainie na ũkĩmũrie maũndũ maikaire atĩa. Ũrĩa maũndũ mothe Ngai witũ arĩ okĩ, arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ mwĩhokeku. Thank you so much. Thank you. Hau twakinya nĩ ngũria atumia, nĩ ngũmũhe rwĩmbo nĩgetha mũke mũgoce Mwathani na rwĩmbo. Kanisa madukani nĩ inyuĩ mũkũrũmĩrĩra. Tumia nĩ mwĩtĩirwo muoyo, ĩni atumia nĩ mwĩtĩirwo muoyo, ĩni twarahũke tũinĩre Ngai akene, twarahũke tũinĩre Ngai akene, ĩni twarahũke tũinĩre Ngai akene, Twarahũke tũinĩre Ngai akene, twarahũke tũinĩre Ngai akene, ũke tũinĩre Ngai, twarahũke tũinĩre Ngai akene, twarahũke tũinĩre Ngai akene, ĩnĩ athamĩtie kanua ge gothe, gĩtie makinyaga makerwo atĩ nĩ akinyu na ndiĩ ndĩkũhare
Jesu horera, horera, hale Jesu horera, horera, hale Jesu gobene, hale Jesu yale daruna bado kabeki wahotana rahago kobe lokabake vera garwa halera horera, horera, hale Jesu. appreciate atumia wega. Thank you. Atumia Ngai amurathime. Thank you for that wonderful presentation. Leo kanisa madukani na doria athuri ate ndamatiga ku. After kanisa madukani na inyua athuri muke tuine rwimbo rumwe. Kanisa madukani ni mweke wanyu na inyua athuri muko mukihari. Nake mwithe rungu rwa ihiga ihiga Kai thwothe twĩhithe ihiga ihiga o Jesu witũ nĩwe ihiga ihiga o Jesu witũ nĩwe ihiga rĩakwa rĩa ihiga ihiga Nyaka atumia twĩhithe Toragio nĩ maũndũ arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa wĩtĩkio Ngai endie arĩa arũaru rĩu nĩ maige arĩa athĩni rĩu nĩ maige arĩa marũnĩtwo maige rĩrĩa methĩna ta marũga
Thank you so much kanisa madukani, Ngai amurathime. Tumahũre rũhĩ rwega magaikara thĩ na wathuri magĩũka. Athuri, ihinda nĩ ikinyu. Ihinda nĩ ikinyu. Twarahũke tũtigakome kĩ? Toro. Tukuje zote, tũkũina rwĩmbo rũu nĩ namba 458. Ihinda nĩ ikinyu, nĩ tũrũĩ ithuothe. Kai nĩgetha tũrũine. Studio rwĩmbo rũu, ihinda nĩ ikinyu. Nĩgetha tũgoce Mwathani naruo. Nĩ namba 458. Ihinda nĩ ikinyu, Shaitani na andũ ake. Athuri twĩharĩrie tũthondeke mĩgambo. Ihinda nĩ ikinyu, Shaitani na andũ ake maya theru tigai gũcoka. Ndũgakome toro, ndũgakome toro, arahũka narua, arahũkana. We wacũnga, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ciana cia Zebedi me hamwe na arutwo mathiĩ na Jesũ mũgũnda-inĩ merirwo mehũge. Ndũgakome toro, ndũgakome toro, arahũka narua, arahũkana. We wacũnga, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Paũlũ na Sila maikio korokoro matietĩkĩrire gũkoma, mainĩire Mwathani. Ndũgakome toro, ndũgakome toro, arahũka narua, arahũkana. We wacũnga, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ndũgacarie ikeno na mĩago ya thĩ ĩno, gĩkeno gĩothe nĩ ũkaheo wakinya igũrũ. Ndũgacarie ikeno, ndũgacarie ikeno na mĩago ya thĩ ĩno, na mĩago ya thĩ ĩno, gĩkeno gĩothe, gĩkeno gĩothe nĩ ũkahe we wakinya igũrũ. Ndũgakome toro, ndũgakome toro, arahũka narua, arahũkana. We wacũnga, wacũnga nĩ ũgũkorererwo. Rwĩmbo rwa gũtoria, rwĩmbo rwa gũtoria, tũkainana rwaika, tũkainana rai, tũtongoretio, tũtongoretio nĩ Mwathani gĩtĩ-inĩ. Rwĩmbo rwa gũtoria, rwĩmbo rwa gũtoria, tũkainana rwaika, tũkainana raika, tũtongoretio, tũtongoretio ĩni gĩtĩ-inĩ. Ndũgakome toro, ndũgakome toro, arahũka narua, arahũkana. We wacũnga, wacũnga nĩ ũgũkorererwo. Tũgĩikaraga thĩ, ndũgakome toro, arahũka narua, arahũkana. We wacũnga, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Rwĩmbo rwa gũtoria, rwĩmbo rwa gũtoria, tũkainana raika, tũtongoretio nĩ Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake.
Ore athuri rũhĩ rwega. Thank you so much. Ngai amũrathime amwĩke wega. Tũkũhingĩrwo kũina nĩ mission team nĩ ma request rwĩmbo. So mission, where are you? Rwĩmbo na ihenya. Karibuni. Thank you so much, mission team. Thank you, nĩ rwĩmbo rwega rwa gũtũririkania Jona atũmwo Nineve. Arega merie gĩka atĩa kĩambia kũinaina. Thank you, tũmahũre rũhĩ rwega. Thank you, God bless you. Mwake ũngwĩta our secretary nĩgetha atũmenyithie maũndũ marĩa me mbere na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 makorwo makĩharĩria nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Kanitha Mwathani agocwo nĩ kiumia kĩngĩ, kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa 6, na nĩ ngũria kana kũrĩ ageni mangĩkorwo matũcereire okorwo wĩ hau ndũthomaga na ithuĩ kana ndwĩrĩga ũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Twĩna mũgeni ũmwe, reke tũgeithie.
kanitha ndamugeithia thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo mũrĩega. Nĩ ndathoma gũkũ no ndĩna mĩaka igana no iterĩgĩte gũka gũkũ, na ũmũthĩ ndoiga nĩ ngũka no nyende kũria kana nyina thairwo gũkũ. Nyina wa thairwo, he nyina wa thairwo, my neighbor hakĩrĩa Rufus Ngugi. Thank you mũno. My dear, ahũrire thimũ last week na ndiarĩ hakuhĩ, akĩĩra nĩ ambicĩte mũno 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 mũno, ngĩmwĩra no mũhaka ngerie nĩ ngathoma gũkũ. Njũkire nĩ ũndũ twarĩ na kĩrĩkanĩro nawe, njokie ngatho he rwĩmbo nyendete mũno rwĩragwo horera horera. My dear, thank you mũno nĩ rwĩmbo ndĩrwendete, thank you mũno otherwise nĩ gũtũmĩtwo mũtumia wakwa ndĩmũgeithie. Nĩ ndakena mũno kũmũkora mũrĩega, Ngai amwĩke wega. Thank you, thank you, thank you. Thengio nĩ ũndũ wa gũcera, wĩ karibu mũno rĩrĩa woka ũgathomaga na ithuĩ, wĩ ũmwe witũ. Ona ithuĩ othe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ ĩrĩa ndini ũrĩa tũtarĩ nake, o hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa marerorera online tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wanyu wa ihiga rĩa mũcatha. Eagle Service kiumia kĩahĩtũkire mahenire 5,050, Kikuyu Service 6,485, ciothe ciatiranĩrwo igoka 11,535. Ũmũthĩ tũkuoerwo ihiga nĩ Samuel Mbũgua. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa mũcatha nĩguo Ngai aheane njĩra. Ngwatanĩro ya Senior Citizen ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ kama department nĩ maratũmenyithia athuri arĩa makamũrwo mweri 27/6 kũrĩa St James Cathedral kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na ndwamũrĩtwo na no ũigue no wende kwamũrwo, fomu iria ho ciroywo kwĩ obici ya secretary. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratũmenyithia nĩ kũrĩ na wĩyandĩkithia wa teens. Teens nĩ anake na airĩtu arĩa makinyĩtie mĩaka 13 kinya 17, na wĩyandĩkithia ũcio nĩ wambĩrĩirie ũkwambĩrĩrio ũmũthĩ na ũreyandĩkithio na ciringi 50. Ũngĩkorwo wĩna mwana no wende eyandĩkithie, no wone kĩama gĩa Sunday School. Brigade Commissioning ĩrĩ kuo mweri wa 9, na nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũgũra nguo cia andũ arĩa makamũrwo, ciana iria ikamũrwo. Nguo icio ciroima 5,100. Ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũrĩhĩra mwana kana ciana igĩrĩ arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra nguo ĩyo, no wone arimũ a Brigade kana Sunday School Department. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maroiga ngwatanĩro ya Jumatano ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia othe nĩ marorio matithie thutha wa service. Nĩ tũrathiĩ tũkĩmũririkanagia ũhoro wa kũrĩha quota, na nĩ tũrĩ na harambĩ ĩrĩa yekĩrirwo ya mweri 13/9. Tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria, andũ marie kũu matũũra-inĩ nĩguo tũhote gũkanarĩha quota icio. Twĩna quota ya diocese, twĩna quota ya archdiconary na ya deanery, na ciothe tũtirĩkĩtie kũrĩha. Ngai wa muoyo atũrathime ithuothe tũkĩharĩrĩria ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ na athuri a kanitha arĩa meharĩrĩirie mweri wa 8 nĩ magakorwo magĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũikĩrĩria ũhoro ũcio wa quota. Onaguo tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria na tũmahoyagĩre arĩa makarũgama hĩndĩ ĩyo, nĩguo nake Ngai aheane kĩheo kĩrĩa makahota gũkorwo makĩrehe. Pastoral and Mission acio maina nĩ marĩ na ũmiceni
kiumia kiu kirahĩtũkire magĩthiĩ itũũra rĩa Nazareth. Nĩ marorio matithie thutha wa service nĩ mũtongoria wa mission. Kuma kũrĩ youth department nĩ maratũririkania nĩ gũkoragwo na ngwatanĩro ya ayuthi othe mũthenya wa o juma kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Kanusa Madukani supporters acio nĩ arĩa matongoragia kĩama kĩu gĩa kanisa Madukani nĩ marorio matithie thutha wa service kũrĩa kanitha ngũrũ. Judea nĩ marorio matithie thutha wa service. Bethlehem nĩ magakorwo na ngwatanĩro mũthenya wa Jumaine kwa Wamboni wa Gĩcui. Na athuri othe nĩ marorio matithie thutha wa service. Ngwatanĩro icio ingĩ ndinacianĩrĩra tondũ nĩ kũrĩ na gĩkuũ kĩa mwana wa ũmwe witũ, koguo nĩ tũkanyitanĩra na aciari acio kũrĩa itũũra rĩa Ngariri harĩa 50. Ithimithia cia ikuũ, bamĩrĩ ya mũtigairĩ Paul Kariũki Kĩganya kana Kĩbunje nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ. Kwao nĩ harĩa hakuhĩ na ACK St John Karura nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Cyrus Mbũgua Kariũki kana Kĩbunje kana Zuru. Ũmũthĩ thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano mweri 10 kũu kwao mũciĩ na service mathiko magakorwo kanitha-inĩ wa ACK St John's Karura kwambĩrĩria thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ. Bamĩrĩ ya Johnson Kamau Njoroge kana wa Kanyoro nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ wao Nancy Wanjikũ Kamau kana nyina wa Aran Lũgũ. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ. Kwao nĩ hakuhĩ na Kĩhara Secondary School. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine kanitha-inĩ wa ACK St Stephen Church Kĩhara. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ. Bamĩrĩ ya the late Frederick Gĩkonyo Ndũngi nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya. Kwao nĩ Kĩhara hakuhĩ na ACK St Stephen Church Kĩhara ũmũthĩ thaa 9 nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ wao Virginia Njoki Gĩkonyo. Ararĩ wotheri wa Kanyũngũ. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi kanitha-inĩ wa ACK St Stephen Kĩhara kwambĩrĩria thaa 5. Virginia Njoki Gĩkonyo nĩ nyina ũmwe na mũthuri wa nyina wa Njeri Mary Ngotho nĩ ũrĩa wa Nazareth. Bamĩrĩ ya Josephat Mũgwe wa Ganaki Sacco na Nancy Njeri Mbũgua nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao James Mbũgua kĩrĩa kĩonekanire mweri 5 Juma. Nĩ gũracemanio kwao mũciĩ stage 50 kwa mama Njoroge. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio. Mwanake ũyũ nĩ ũrĩa wagũthĩirwo njĩra ĩno ya Gaciĩ na nyina wa mwanake ũyũ athomaga na ithuĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa Kikuyu service. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Wanjikũ Chege ũrĩa ũraikaraga kũrĩa Kĩanjogu hakuhĩ na Max petrol station kĩonekanire Jumatatũ. Nĩ kũrĩ na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kũrĩa Kĩanjogu ACK Church kwambĩrĩria thaa 8. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine. Mathiko magakorwo kũrĩa Lang'ata Cemetery. Bamĩrĩ ya Joseph Ng'ang'a wa Mũrani kana wa Mũrani nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya
umuthi mweri mugwanja thaa kenda kwao ni kwa muciĩ nĩ Mũthũmũ ploti-inĩ cia Waranũ hakuhĩ na Hashifu nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao Joseph Ng'ang'a wa Mũrani. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Twĩna fundraising ĩtanĩtwo. Family ya Charles Gatonye wa Karura Munyaka nĩ marĩ na fundraising ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũcaria mbeca bill ya thibitarĩ ĩkinyĩte 600,000 ya Teresia Wanjirũ Gatonye. Teresia Wanjirũ Gatonye tũrerwo nĩ nyina wa Franje, wa mũtumia wa Franje kwao wa kũrĩa kwa Wacau. Macio nĩ maũndũ marĩa tuma namo, tũthiĩ na mbere na service. Thank you, our secretary. Thank you, tumu appreciate rĩngĩ. Thank you, God bless you. Tũthomera wega. Nĩ tũrĩ na madam ũretwo Priska. Kwenda gũcokia ngatho, tũkũmwĩta twarĩkia kuoerwo ihiga. Koguo ũrĩa ũroya ihiga Samuel etĩkĩra gũka. Nake Priska akorwo akĩharĩria. Na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nao makorwo makĩharĩria onao nĩ megũka thutha ũcio. Samuel. Yes, tumu appreciate agĩũka Mbũgua. Karibu sana. Karibu. Amwithe kanitha hizo wa Muriega. Kumenya wa muthi. Mwe karibu. Ciakwa. Mwethe kana thĩinĩ wa Mwathani Mũrega kanitha. Nĩ kũmwĩra mũthenya wa mũthĩ o Samuel Mbũgua. Thank you, Mbũgua. Ngai akũrathime. Thank you.
Rĩu tũgwĩta Madam Priska ũcio ũrenda gũcokia ngatho. Karibu. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wokaru waku we ima weri amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Priska kana wa Mũgũre. Ndĩna ngatho ndoka gũcokia na ndoka na twana tũtũ twakwa. Wa mbere nĩ kwĩra Ngai thengio nĩ ũndũ wa kũnginyĩria kĩhonoko na ngĩtuĩka wa kwamũkĩra kũhonoka na kũmumbũraga. Rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩ mũkenu tondũ nĩ ũndũ ndahoyaga na akĩnginyanĩria. Na wa kerĩ nĩ gũkorwo nĩ aheire gaka kana gegwĩtwo Baby Grace na akĩhonokeria kairĩtu gaka. Wa gatatũ nĩ Mũgũre nĩ ũndũ ndahoyaga mũno aingĩre cukuru tondũ ndaremetwo nĩ kũmũingĩria. Na ngĩmwĩra rĩrĩa akaingĩra cukuru nĩ ngamũcokeria ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akinyanĩirie tondũ nĩ gũtanya ndatanyaga na ngĩmwĩra angĩkanginyanĩria mau mothe nĩ ngoka kũmũcokeria ngatho. Na ngauga nĩ wega tondũ wĩ mweri wakwa wa gũciarwo nĩ birthday yakwa nĩ aginyanĩirie. Ngera Ngai thengio. Ndĩna Samuel, ndĩna Mũgũre na ndĩna Baby Grace. Na ndĩ wa itũra rĩa Bethlehem. No hoe mũnjikĩrĩrie. Na ndanariganĩrwo ndĩna special thanks harĩ mũndũ wothe wananyita itemi harĩ wa Mũgũre. Either gĩkĩnini kana gĩkĩingĩ ũmũthĩ ũyũ ndenda gũcokia ngatho ndĩmwĩre thengio na Ngai wamo aromũrathima. Na ũrĩa wothe warũgamire na blessing akĩtuĩka wa kũingĩra cukuru Ngai wa muoyo aromongerera kĩndũ na kĩngĩ. Tondũ nĩ njũĩ rĩmwe nĩ kũritũhaga no Ngai ndagaga njĩra. Thengio mũno. Ndũngĩkorwo wĩ hau no igue gũtũnyitanĩra hamwe na ithuĩ wĩ karibu. Tũgĩcokeria Ngai ngatho. Thank you. Thank you. Nĩ mũigua wĩra wa Madam Priska. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Kũndũ ũcio nĩtũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa hau. Karibu Madam Priska wĩkĩre kĩheo gĩaku haha. Na nĩ a request twĩtĩkĩre tũmũnyitĩrĩre akĩra Ngai nĩ thengio. Tũkĩina rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo ndingiuma haha eragwo atĩa? Ndikariganĩrwo gũcoka haha. Worship team ũrĩa ũgũka ũtongoria kindly andũ magĩũke nĩgetha Reverend nĩ ekũhoera Madam Priska na arathime family ĩno. Ndikariganĩrwo gũcoka haha. Ndenda mũndũ ũĩ rwĩmbo rũu nĩgetha tũinithie. Niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha. Ndirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩwe. Ndatũire tana waerikana guoyoya na iromo nĩ gũgũthaitha. Thũ ciakwa cianyona niĩ cikanjũria kaĩro kagĩra ndibei tene. Ndingĩriganĩrwo
kũriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka mathaithana mothe manathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩa gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka ngĩriga harĩ ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga mathaithana maingĩ niũgegetie ngoro yakwa niũgegetie ngoro yakwa ndamenya kũrĩa baba ũndutĩte ndananyũrũrio na arata makanjagira bata indiwe Ngai wakwa nĩ ũnjũĩ Mwathani ngoro-inĩ cia mũtumia ũyũ meciria-inĩ make ona kũrĩ ciana ciake icio nĩcio ciugo iria araria ona angĩaga gũtwĩra anate mwĩhoko agate kĩĩrĩgĩrĩro na akona mũtũrĩre ta ũtarĩ bata no mũthenya wa ũmũthĩ oka gũkwĩra nĩ wega Ngai oka gũkwĩra nĩ wega tondũ nĩ ũhonoketie muoyo wake oka gũkwĩra nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ ona gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe nĩ ũmũhonokeirie ciana ona gatagatĩ-inĩ ka wagi wothe Ngai nĩ ũrũgamĩte ũrĩ Ngai mũtũrĩre-inĩ wake ona gatagatĩ-inĩ ga gũkorwo aikarĩte wagi-inĩ Mwathani ndwagĩte gũcera mũciĩ ũyũ Mwathani ndwagĩte gũcerera mũtũrĩre wake nĩ ũhutĩtie ngoro yake kĩgongona kĩa matu-inĩ nake akaigua nĩ wega oke akwĩre nĩ wega Ngai kaĩ ũtangĩamũkĩria ngatho ici Mũrungu mwene tha ũciamũkĩrie o ta mũtararĩko ũkũnunga wega nake Priska na twana tũtũ wamũheire ũrokinyia kũnyamarĩka gwake mũthia ũrokinyia kũthĩnĩka kwa mũtumia ũyũ mũthia nĩ ũndũ wa kũ-acknowledge we nĩwe Ngai ũromũhura maithori marĩa mothe anarĩra kũrĩa athinĩkanirie Ngai ũromũteithĩria kuo kũrĩa Mwathani aiguire tanate kĩĩrĩgĩrĩro ũromwaramĩria kuo Ngai wa matu-inĩ na Ngai nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ kĩa ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ ũroreka ndungata yaku Priska eyonagĩre wega no ũtugi waku arĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo ciana ici Ngai ũroreka citikanage gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba ona gĩa gũthoma Ngai wa matu-inĩ ũkareka ciana ici ituĩke very influential thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa thĩ yothe ona thĩinĩ wa ũtungata waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi na tondũ Ngai we ndũtũtĩagĩra maũthĩ nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ kĩa ngatho na niĩ ta ndungata yaku ndoiga mũtumia ũyũ nĩ mũrathime
na arĩa wĩrathimeire matirumĩkaga. Ndoiga mũtumia ũyũ nĩegũtherema, nĩegũtũũra na gĩkeno kĩa ũhonokio. Ndairigĩra ciana ciake na rũirigo rwa thakame ya gatũrũme, na ndamũrathĩra gũtoorania ũtũũro-inĩ ũyũ, atĩ we nĩagakorwo arĩ ũira kũrĩ aingĩ ũrĩa wĩkaga arĩa makwĩhokaga na magakwĩrĩgĩrĩra. Ũyũ nĩakathomithia ciana nyingĩ, nĩ tondũ nĩũkũmũtongia na ũtonga wa gũkũ thĩ. Ũyũ nĩagatuĩka ũteithio kũrĩ ciana nyingĩ, nĩ tondũ Ngai nĩũkũmũtua ũmwe wa arĩa wĩrathimĩire. Mwathani, hiũkia igongona rĩrĩ rĩa ngatho. Hiũkia igongona rĩrĩ rĩa ngatho. Na nĩgetha Priska athiĩ tũrĩre na thayũ na atũre e mũrathime. Na ũndũ ũrĩa wothe ekũigĩrĩra moko make thutha ũyũ ũrotherema na ũgacĩre. Mĩhuko yake ndĩkanage kĩgongona kĩa ma. Ndamũhoera gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kuothe arĩrutaga mawĩra, na ndamũhoera ũtoorania ũtũũro-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ciana ici ciake, na ndaciarĩria ũhotani, na ndauga ciana ici nĩ ndathime, na mĩtũrĩre yao nĩ mĩrathime. Na rĩu Priska na ciana ciaku, na ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa ngatho rĩahutia ngoro ya Ngai, ona rĩahutia Kristiano aya, Ngai arogũtũũria mĩaka na mĩaka ya thayũ na ũtoorania, nĩgetha wĩonere magetha Ngai egũkũgaithia kũringana na ũtana wake wa igũrũ. Kĩrathimo kĩu kĩrotũũra nawe Priska na ciana ciaku na mawĩra marĩa mothe ũrĩrutaga, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, ona rĩa Ngai Mũriũ, ona rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. God bless you, Priska. Thank you. We appreciate God. Nĩ tondũ wa hau akinyĩtie Madam Priska. She is blessed. To God be the glory. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho ingĩ tĩkĩrai gũka, nĩgetha rĩu twĩharĩrie tũigue kiugo kĩrĩa tũreheirwo nĩ Reverend. Kwaya. Mwathani, hiũkia ndungata ici ciaku njĩhokeku mũno. Ici ciare icunjĩ ciao cia 10 thutha wa kũruta mawĩra maritũ ma mĩnoga na thithino yao kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mwathani, na makona nĩ wega marĩa icunjĩ ciao cia 10. Ngai ĩtĩkĩra gũciamũkĩra na gũcitheria na gũciamũra nĩ ũndũ wa ũgacĩru wa ũtungata waku. Na Mwathani, ũmarathimĩre mawĩra ma moko mao. Na Ngai ũmatheremie na ũmagacĩrithie. Na ũmehererie nduma ya mĩthemba o yothe mĩtũrĩre-inĩ yao. Arĩa moinĩte maru haha Ngai marĩ na mabataro ma ũhonio
na ũndũ wa kwĩhokaga gũkũ Ngai marũamũkĩra ũhonio waku. Arĩa Mwathani moinĩte maru haha kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ na mabataro matiganĩte mamĩigie o ene ona mĩciĩ yao, na ũndũ wa kwĩhokeka gwa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10, Ngai nao ũromatwara mĩciĩ-inĩ yao marĩ ahotani na mekĩtwo wega nĩwe. Marathimĩre indo iria ciothe ciatigwo mĩhuko-inĩ yao, itikanahũthĩke na ũndũ wa ndwari kana mĩrimũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ciothe ihũthĩkage na ũndũ wa ũtheremu wa mĩtũrĩre yao na rũciaro rwao ruothe, na maũndũ mothe makatherema na makagacĩra. Kĩrathimo gĩaku kĩrotwaranaga nao thĩinĩ wa riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao, ũrotũra ũmahithĩte no magaithĩtie ũgima mwega wa mwĩrĩ na gĩkeno kĩa ũhonokio waku. Marathime rĩu Ngai na ũiyũkie igongona rĩrĩ rĩao rĩa gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, ona rĩa Ngai Mũriũ, ona rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ni tugakena mũno twamũrehera twarehe manja. Mũthĩ tũtekĩte mũno, twĩna Reverend Sarah, tũmũ appreciate. Mũthĩ nĩwe Ngai amũrĩte nĩgetha atũhe ndũmĩrĩri yake, na koguo Reverend Sarah, karibu sana, ũkĩharĩria nĩgetha ũtũhe ũrĩa Mwathani agũtũmĩte. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo 210, kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke nyende thakame ĩyo ya Jesũ iria ngũrũ nĩ 166, na no ruo tũkũheana na ruo mũhothi, koguo tũkũnyitanĩria maũndũ macio merĩ. 210 tũtongorio nĩ kwaya. So
Tuikare ithi nigetha tuhoe. Gaturume ka Ngai, we waragiria ngoro citu ugacie mwihoko na kirigiriro, tugugutia na tugagukumia muno Mwathani, tondu ni watuweka mweke tuigue mugambo waku, itikira kwariria ngoro ici citu twaguthaitha. Mwathani ugitungata ngoro cia endwa aya aku, witikire gutungata ngoro yakwa tondu ni ngwiririirie muno makiria. Mwathani reke kiugo giaku gitwaririe na gitwe hinya wa guthii na mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muhonokia witu. Amen. Mwathani arogocwo. Ngai ni mwega na indi ciothe. Giko ni uranyona njoera guoko guo. Praise the Lord. Ithio cio murigainie nake wega ta murore wega umugeithie tondu kwina andu matararorana ndikiui kana hihi kai uikaranirie nao nigukwera rutha wambe uthame na ritwa ria Mwathani rigocwo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Kei tuhurire Mwathani ruhi ni gutweka mweke ga gukorwo turi muoyo-ini uyu na turi na hinya ni tondu ithue ni tha tuiguireirwo ni Mwathani agatuweka mweke ga gutura, ti kwihokeka muno ona ti gwika maundu maria Ngai enda muno, no ni tha cia Ngai. Rocio murigainie nake omwire we wiho ni undu wa tha cia Ngai. Mwire ti kwagira, ti kuria wega, ti kumenya kwirora, ni tha cia Ngai. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Jitagwo Sera marigua wa miti na Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa, ni ahete kirigiro kia muoyo na ngaigua o kumugatha na kumukumia muno muhonokia na ngiriragiria ati ni tukagomana nake riria tarumbeta gakahuhwo ati ni tukagomana na muhonokia. Noguo ni ndirireirie muno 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 muno. Tukerie Ngai ngatho ni kuweka mweke kangi ga guka utungata guku kanitha witu wa Mukui, na ngera Mwathani amukire ogoci tondu niwe uheanaga mahinda na niwe tu utwihokagira ihinda ta riri. Na area din witu area din Grace ni njui ni aratwirorera na riafuata ibada online. Ngumucokeria ngatho muno area din witu ni undu wa kuwe kirathimo ya guka kwaria kiugo kia Ngai ina absentia. Ngaigua nyihite muno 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 kuri athuri a kanitha matongoretio ni church warden. Ni gwenda kunyiha muno Mrs Joroge na athuri a kanitha othe ni undu wa kweka mweke ga kwaria kiugo kia Ngai, na ithuĩ Akristiano gwitikira guka nyumba-ini ya Ngai nigetha mugomane na muhonokia. Ngaigua nyihite muno tukiaria kiugo kia Ngai. Nie turi hamwe na Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru nigetha ritwa ria Mwathani rigocwo muno na rikumio. Bwana Yesu asifiwe. Ndungataga kanitha wa ACK St Luke's Kabazi kuria Riafai, na ngaigua kugatha Ngai ni kuweka mweke gaka na nimekunjirite ndengeithi. Ni mwaciamukira? Thank you very much. Riu njitikiriai thie imwe kwa imwe thiini wa kiugo kia Ngai. Na irocio murigainie nake Sara ndaraikara. Mwira ndugacunge tondu Sara ndaraikara, no ndagika nyinyi muno, na ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa ndungata ya Ngai murata wakwa wa goro muno ugwitwo ndungata ya Ngai King'oi. Is a great friend of mine na nginya ni tukwaritie rucini gukorwo njikarite uikarite thigiaria kiugo kia Ngai ni ngunyiha muno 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 muno. Mwathani akurathime na gwike maundu mega na ma utugi. Turaria uhoro wa Jona. Huti ucio murigainie nake umwire turaria uhoro wa Jona. Ucoke umurie we ri witagwo u. Umwire no menyerere tukirikiriria ndugakorwo niwe Jona. Mwira wimenyerera muno tukirikiriria ndugakorwo we niwe Jona. Thiini wa mwaka uyu
tukoretwo tukiaria uhoro wa guteng'era ihenya turikie na tuinuke tukuite gikombe na gikuyu gitagwo atia o gikombe no ti gia cai giki ndirikanirio ucio murigainie nake ti gikombe gia cai urainuka nakio urainuka na kindu kia thahabu we kindu kigemetio wega kindu githaka githungu maugaga gitagwo trophy tageria kwaria githungu hanini tauga trophy ona kumbe muri athomu uguo mwihurire iruhi ati thiini wa ihenya riria turateng'era ihenya nigetha tukorwo tukiamukira a trophy kana gikombe kana zawadi kana igai riho rigukorwo riri igai ria bata muno na ndina manama ithuothe tukoretwo tugiteng'era njuririo ucio murigainie nake we ni ukoretwo ugiteng'era ithuothe tukoretwo tugiteng'era no horo ria uri wama tutikoretwo tugiteng'era mahenya mahanaine tanjirira ucio murigainie nake riaku ti riakwa mura ihenya riria we urateng'era tirio nie ndirateng'era mwathani arogocwo no tugithie thiini wa ihenya riri ni ndinama ni tukoretwo twihumbite nguo kuma Januari cia guteng'era ihenya wega twina ndungata egwitwo mutungathiri King'oi evangelist witu uhoro uria uri wa ma ni ati tutingiteng'era tugicindanaga nake twikirite gambut no nginya twihumbe nguo iria njega cingituma twage kuhingwo muno na ihenya nigetha tuhote guteng'era ihenya na ni njui ithuothe tukoretwo twihumbite wega tanjirira ucio murigainie nake ukoretwo wihumbite wega ona korwo ndakoretwo wehumbite we mwire muiguithie ni akoretwo wehumbite wega na ni akoretwo wehumbite mwehumbire wa guteng'era nigetha ahote kuhotana ihenya riri no kwi handu hana kinya ringi ihenya-ini riri ukaigua ta wanoga uguteng'eraga ukanjie guthie kahora kana ringi ona kwi mundu urateng'erire riu ni anogire ni aikarire thi no arenda gikombe tanjuririo ucio murigainie nake ihenya riaku ukinyitie ha kwi uteng'erire pio ona riu no guthie arathie o pio no kuri no ngi ni arugamire ambe ahuruke na kwi no ngi ni gutembea aratembea ti guteng'era arateng'era na kwi no ngi ni aikarire thi na gatagati-ini ka ihenya riu nigetha gukinya hau uroria uri wa ma ni atiriri kwi mundu uikarire thi ni tondu arateng'eraga ihenya riene ti riake ukuigua kwi mundu urugamire atiga guteng'era ndanatiga guteng'era ni undu wa kindu kingi tondu arateng'eragira kiwanja kiene kwi mundu urari na ihenya inene muno no riu ni anjirie gutembea ndangihota guteng'era ringi tondu arateng'erire ihenya kiwanja gitari kiharirie wega koguo ni anathecirwo ni muigua aramba gwika atia kurugama kuruta agithie kuruta rutari aratigwo mundu mutihie kuguru riu koguo handu wa guteng'era no athire kahora endwa hakwa thiini wa mwathani muthenya wa umuthi turaria uhoro wa Jona uria watumitwo athie Nineve akaririe itura ria Nineve ni Ngai amere atiriri itura ria Nineve wona mwaga kwirira na gwicokaniriria ni mukung'auranio no nake mundu ugwitwo Jona akigua Ngai ihenya riu ndeguteng'era akigua ni kwenda kuthiora mwathani tanjirira ucio murigainie nake Jona agiciria guthiora mwathani o torio nawe wanageria kumuthiora mwathani arogocwo no igua hau mutingiuga ameni
Jona agĩciria athiore Mwathani, na agĩciria amũthiora ndekũmenya njĩra ĩrĩa agerera. No Jona akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rũgendo rwake rwa gũthiĩ Nineve,